Yes. Ukina ndomboro ya coro. Wea mruta muthoni matikorete nyamu maundu ma muthemba matio ya moyo ungimurio na kadaboko mani nuru ndangimenya wakorio ni kuigua kadaboko mani akona igua kadaboko mani no nyimbo iria inite ungimurio na rumwe rwake ndagikwira wea ni ari kinya gogokera uinamite ogereria giti no nduraina muka ati kwata nimo gokono ngikunjura ihinde ura komete oguo okira ta James akiuma gym ni njakayaga muno ni undu mahinda macio na gutiri undu ungigiuka. There isn't much you can do about it. Yes. Koguo no kurieterera na mito minene muno ni getha we wona ria giuka ri ukamenya uria gakidiru na rio no gikorwo kibangite kidogo tikana kugutha ningi uria thina ningi ihinda ri ningi hingo akia makiria thina ukagira riri kwivanga ucio ricokerirege guka uthie mbere nikore gukirwa atiriri we are living a day at a time. We are living a day at a time. Yes. Uikarora guguikara ni sawa kwa uikara uikara ni sawa. Tondu riu ri maita maingi ona tari utakiwe wega. In fact, you even don't know what is eating you inside. Yes, you don't know. And kigituma ugakora ati mundu by the way riria athi thibitari akero cancer yake stage 4. Na hajui ni nini ilikuwa inamkula. Yes. Because you don't know. Na ono ungiuria mundu ucio uraigua agakwira nie gutiri undu njiguaga. Niona by the way no karu haha ndanywa pain kilo horo cio geka atia. Ugathira nikyo turerwa they live one day at a time tondu kwi mundu umenyaga stage 1. Yes. No anyita no kaigwa ni athie na hona na kahona no kaigwa ni athondekwa na ni okasawa. Yes. No anyita na kwi ungi by the way haria amenyekera ni stage 4 hindi na riu arenda gucoka kwa baba kana baba mwetereire ndu nguona koguo ri maundu ma guku thi ni andu haranginyire ndirona kaba tumerekererie muthuri ugakena riria wina ihinda ria gukena wagia na chance iyo neguo na wike ikore waguo ni gwika ndagika eno. Yes. Utekubanga muno wa rucio no ninge wo unto you ukitweka ninge we ndurona rucio muno rucokera gukore ninge ukibanga uri ugikora guo ni gwika umuthiri rucio rugiuka ri ugeka uguo muthenya ucio ugakorwo wi sawa utakuwa andu sawa we ikora guo ni gwika utegwikirira muno horo wake wa rucio we uguo aguo ni gwika ukorwo gwaku aguo ukorwo gwikare gwi sawa ri reke gwikare gwi sawa no anyita reke kurungiririe ndagika iyo reke gwikare gwi sawa horera no anyita edana no anyita winyihie gwaku umuthi tiga kuenda ngenyihia rucio wenyihia umuthi ri rucio ruoka ri rucio ruoka ndugagukora winyihitie muthuri. Yes. Handu ha rucio rukore ndunenyihia umuthi na twi rucio riu ucoke kwe rucio tirokore ogwe utanyitie ucoke kwa baba warangia wetheria ngwire ona rangwire wi mwihia utanyihitie to kwenyihia na andu ndiraroraga irai na ndiramakire na ndona muthuri agetuthie siasa horo wa kanitha tigana guo kaundu ndironire guku by the ndironire riri let me show you ndironire kaundu haha karangegia nigua maundu maria ngwiraga ni mangegagia maundu maria magegagia mundu onawe ukamaka ndironire atiriri uko social media ini how state will spend cash allocated for vehicles and their maintenance. Yes, uria abururi ugukorwo ukihuthira kigina kiria kiigitwo ni undu wa kugura ngari na gucitungata yes ndono raigaitwo haha ndona by the way nitwakega ihinda iraihu muthuri tutiakega ihinda iraihu ni kwa kuingira siasa-ini ni tondu ngire siasa-ini ri maundu mangire afadhali atiriri nuona ofisi ya DP. Yes. Ofisi ya DP ya deputy president. Yes, Rigathi Gachagua. Yes. Iraguthwo ngumagana meri icio ni mita ngumagana meri tiugwa ni milioni magana meri Siakogora mitakaya na ko maintain mitakaya yo ko maintain mitakaya yo tikwande karuti ya wira
hawa zile pesa cia ndereba asa ni gwikira nginya maguru meru riria mabatarania yes nwanyita na gwikira kinanda ile iragenda gucenjio yes ni ukuona na gukigura mitaka yo ria mieru na gwicokeria iraonekana kai mikuru ri na itike dispose yes ni ukuona na ku maintain mitaka yo yakatya yathuka turari horo wa ofisi ya DP peke yake shilingi milioni 200 VAT njaga ri VAT njaga tondu we no nginya githie neno itagwo the state of the art na ne zero mileage yake na ina nginya kiria ina bullet proof ri reke tumenengere wega tumihe kindu ta 30 milioni 30 ni kwa 170 iyo ni yake tu 170 no akigure ingi ta inya kana ithano ici ndo ici ngikoragwo ciena atiriri ngari ya muthigari ri uria mumite thutha ri ndigikorwo na kiria na bullet proof ngikorwo na bullet proof atia na bullet na wira wake ni wa kuratha yake wiki mehango ta 30 nditiguo yes mehango ta 30 on zero mileage ndiro kuona yes state house yo yenyewe ri state house yes yo yenyewe ina 160 milioni 160 gwicianira ruru rona kaina ngari terigite kuhuthika ku guko kwina ngari nyingi muno ku kwina gwiko nginya na ngari ira thia no ria na Kenyatta ikiria kuma CDC yo yes muru no aciria thie nayo Musalia Mudavadi ri etho prime CS yes na keri ngucia ke neigana ria 54 tukutwega yes ya kumbirwo aikirio 154 muthuri ri kwari uhoro wa ma na ni mitaka ya turi ni mitaka ya no coke kwa jokiri murore maundu ba mangi mothe tondu nginya thitima ya gwaku ndurihaga yes mai ma gwaku ndurihaga ciana thukuru kwa wi murore coke onengerwo ngutaisi 154 sio abire na tiwande kiaruti ya wira asa iyo ni mutoka ya tu na maintenance yayo ndio ndenda ngari 3 na ndigwiciria maguta me hau atiriri maguta matire haha maguta matire haha tondu macio ni ma o muthenya ri maguta ri maguta matikoragwo maheyagwo kandi by the way maguta matire haha muthuri maguta ni guthie he kinyuo kiria muthia kunyo mugekaga ati mukandika nyamu iho twaragwo kiri twaragirwo thirikari oyo uria witagwo ria ri inspector general ri IG onake na tuku thiku ici no etagwo imani kana etagwo aca IG etagwo riri ta uyu witagwo ndatigite muti abai na agicoka akihera ri ko ikara bururi uriku ithiti mumero wana ha witagwo kome na ithiti hingi cambia kunjira horo wa muti abai kaigwo ko ikara akenyeri ko ni urabatara kaundu ya gutuma umumenye thirikari egutindike biu tore nginya umumenye uretigite matiangi watigite matia bai atigire ko murumira maundu ma bururi atigire ko murumira maundu ma bururi uyu gokome na tuku onake na 154 aigana inio na mundu gwitoria icio ndio cia nginya ukigura gari hizi nene siake tu office yake hiyo ni office yake office of the inspector general office tiatene department na the department asa na the force tia kugurira kiria police force asa icio ni tukutwake twa office yake wanyita na hari ono horo nona Uhuru Muigai wa Kenyatta retired president na tuku akire na kwa 140 milioni ni amaliza ende ri acoka Israeli ri ena kwa 140 mundu acoka Israeli athia karime milioni kana ria vote yes iria aranengerwo cia ngari na ti pension asa ti pension ne ngari ciake na ku maintain yes indo ni ciake mbeca ni anengerwo 140 yes nicio aranengerwo mwaka uyu tutirari horo wa ngiria titamu tutirari horo ati tamu ya miaka 5 ati no ni retirement package yake asa ni mwaka financial year no ya thirikari nekunengerwo anengerwo milioni igana ria vote cia kugura ngari na ku maintain yes Attorney General Justin Muturi ni muhase no ni tondu ya ndari maundu maingi we mutire maundu maingi arathie ku ona 50 ici ahetwo ikiri nyingi
Para agora tu Passat twiri. Ule Passat igiriwa aigwa nego 15. Agora Passat igiri akenete atwarithia akenete. Umenya atiriri. Riu maundu ma turaria uhoro wa mitakaya peke yake. Mitakaya peke yake. Yes. Tutiari uhoro wa anything else. Yes. Ni ngari ciecika. Hatire na allowance hau. Riu ri Isinde ahanu hena nginya pay ya muthoni. Na ngira agatheka rio hageciragia ati mbeca icirarutwo mikorobia iguru. Arekana ni import. Mbeca twa import. Tiraturambia nigetha manengerwo. Ne pay ukarora pay slip yaku ukona haria ko handikitwo pay nginya thitima rio rihaga na ngandui. Yes. Koguo the urekagirwo magoti. Marengwo nigetha guku meke atia maikare wega. Ni uhoro nginya ungi o. Koguo ona wagura cumbi ukamenya VAT tuku twa mundu hau tulipe ushuru. Soko ikare hau urumagirire mundu ro ugo blindiri. He mundu ogire atiriri, you are doomed if you don't work with the government, and you are more doomed. You are more doomed. You are doomed if you work with the government, but you are more doomed if you don't work with the government. I'm telling you. No Uhuru agikorwo retire ri mundu ucio nendo guo tumu approach muri atiri 140 tukimuria muthuri milioni 100 ria bote kwari uhoro wa mabiu ri ndugituhe 40 ici cia iguru na titarire urathiaga ri ono uragithie ko tangirikwo ni tha cia muciari kabote kau kaiguru atunenge adaigua athire na gukumatha-ini ko tangirikwo ni tha cia muciari muigai wa Kenyatta icio uranengerwa 140 ri. Yes. Wewe yaigana negera humuka 40 yo humuka negera tugwikana cio na ithu tugutura tukugoca guku ginya ria tukabutu. That one is guaranteed. Tukatweka so kugoca tu tuliririkanagia andu ati ndi kwari kuo na maugite othi Isabeli o muthenya na 140 wina cio na icio ndi cia kumaintain mitoka yaku na ndirionete ningi aikirio ingi matandatu mafoto yanga 7 kuka matanda 7 mwaka uyu ningi arari awega na 1.8 o mweri arari awega muno akaburio wenu wega muthuri tuingire siasa-ini no ko ndugatuika president na ithui na arari awega muno ndionire hena matandatu manga mafoto 7 ya marikiri ma mwaka umwe na ni milioni aracoka hena 1.8 ya o mweri. Icio ni indo ciake na riu ici ni igana ria 40 icio ni indo ciake amarize aende kuragi barabara toke thinde gukiugaga atiriri ati ni mamayite migunda itu akiyethera mundu aigua watari wa ici wa 140 ri na ni wonengeretwo ri ni ciake ara watu akonengera icio. Yes. Wethi ugure mitakaya wanyita na ucoke maintain kei mitakaya yo na ti maguta ti ndereva na ti security ni mitakaya coke akandikirwo matereba na andu andikirwo security no muigai wa Kenyatta hindi akuaga ndenda mutigiriana nake aca mutigiriana nake ndugu au ati we mburigu ati umwire ati augura we gara hau gukue we ariwe no arole humuka la tutule la ithu tugaga yacenjirie miturire itu miturire ya humuka wanu bote uraginego na wiritaya no iba airo wira wa guthii kurora githurano ningi Nigeria siriri to bless na ithu tikwende for one vote ni iguturaga na ruo ukitunagera ciothe tutingihota kuthira wanu bote acha ndwe vote ya iguru atigo na igana siriri that is how the state is going. Yes. No menye kuri ona mbeca ingi cie kuri o ithu tukakira tukahorera nigetha ukamenya ite icikire gituma mundu ahotwa akanyitwo ni depression ri na no kaigua ni orire kwa mukari
maũndũ ta macio rĩu rĩrĩa mũkiuga atĩ kwĩna anga icio cibangĩirwo mĩtakara itingĩkora iria atĩ tondũ atĩ mũrĩ ahũtu aca nĩ cia ngari thirikari harĩ ũrĩa ĩrutaga wĩra thirikari ũngĩtara mbeca icio by the way rĩ ĩtoya karamu kwĩra goko ya karamu ya karamu andĩka 360 plus 154 kagonie electronic twambĩrĩria na cia Gachagua merĩ cia Gachagua nĩ merĩ taranĩria na 160 taranĩria na 154 taranĩria na 154 ingĩ taranĩria na 140 taranĩria na 50 iroka ke 858 kogwa he bitigĩtie kĩ 142 bilioni na ici thingĩgũra irio 140 ici takĩrĩ cia kũgũra irio cia mĩtakaya handũ thirikari ĩkiuga atĩ andũ ikambainĩ nĩ ahũtu mũno reke itwambe twĩke thirikari ndio mbarĩtaga ũguo mbeca kũgũra ngari itingĩgũra irio na mũngĩkuga thirikari ndio mbarĩtaga gĩthemba kĩu aca nĩ kũrĩ mĩtaratara laid down rĩu mũndũ wĩtagwo atĩ CSU wa kĩrĩa rĩ wa Thresha rĩ Ndung'u rĩ ici nĩ ciacio okorwo hena cia kũgũra irio akamenya cia kũgũra irio kũrĩa cikuma tondũ icio already nĩ imbanjeteirwo ũhoro ũcio na itinda mbeca cia thirikari itindivatagwo aca hapana kwa hivyo no tũthiaga tũkũhingũraga maitho ũkamenyaga ũrĩa kĩgĩna gĩaku kĩragĩthi ndĩ maũndũ marĩ hinya mũno mũndũ agĩkwĩra ona ndĩ njono ndangĩkwĩra aca ũkamenyaga igoti rĩaku rĩrĩ ũrarĩha ũkoragwo atĩ maica nĩ maritũhĩte atĩ indo nĩ igĩte goro mũno ũkamenya igĩte goro nĩ ũndũ wa no nginya maũndũ maya makabandwo omenya kũrĩa ona nginya health insurance cia andũ aya no nginya ikorwo ci hau andũ maroragwo ta itumbĩ mũndũ ũigua nginya president nginya ona kĩndũ nginya speech nĩ kwandĩkĩrwo he mũndũ ũrutaga wĩra ũcio gũtinda ũgĩthũa mũtwe hau hwaĩ-inĩ na no agĩethire kura kana kura cia gwĩka atĩa ũthiũrũrũka ũraragĩa ũtarĩ toro ũgĩkomboraga ndege ciene aigua irĩhagwo goro nginya ũcoke wona gĩtĩ atĩ ningĩ ũgiĩkage gũkombora ngari Marisa ende na 140 ya kũmaintaini ngari ciake na kũgũra njerũ waiga Marisa ende rĩ acoke Isabeli athiĩ akarĩme mahas watinda ũkĩgamba na gũkũ kĩruma na gũkũ social media rĩ ũrauga igoti gamba na kũu ũkauga ihũni yokauga ihũni karoka wire bware akĩrĩa State House waigĩra mbua ũnyi maica nĩ mega maica moĩ kũiganania maũndũ rĩu ũrumanĩre na kũu waragia ũrĩa ũkwenda atĩ ũgatũmaga nginya mũndũ ahinge social media ciake nĩ kũrumana ũrumanĩte ũrĩa ũratũma ũrumane rĩ ena mirioni 100 rĩa bote aranengerwo na icio nĩ cia mĩtakaya peke yake nawe ũrauga atĩ mũtu ndũragũrĩka nĩ ciringi 200 mũtu ndũragũrĩka na nĩwetereire ũgwe nĩgĩ ndonire wega kaba hinga kanua agwĩkirĩra ũyakĩga atĩrĩrĩ niĩ rĩ nĩndaigire nĩngũcoka kũhorera ona mwari agakira ona mwari ageka atĩa akira ũkehorera tondũ haikora Uhuru thirikari ĩno nĩ ĩramũnengera mirioni 100 rĩa bote na nĩ cia kũ-maintain ngari na ti kũ-maintain ngari kũgũra ngari na maintain kũgũra ngari na gũci-maintain mirioni 100 rĩa bote na haha nĩ tondũ gati cia maguta kangĩtwarithia cigana na ndangĩgĩtwarithia igĩrĩ hĩndĩ ĩmwe akanyitano akamĩruta Isabeli akamĩthongithia harĩa mbere agacoka thutha akagĩre ĩngĩ akagĩre ĩyo ĩngĩ ningĩ akamĩtwara hau mbere na ti kuga arathiaga na Uber mbeca citaumĩte ndagĩcoke ũnjĩre watinde ũgĩkakana kũu ũkĩrumanaga ũgaikara thimũ-inĩ ũkĩandĩkaga makibodi-inĩ nĩ ũrĩmenya gũkira nĩ harĩ nginya handũ ona gũkira gũtirĩ mũndũ gakũnyita kanua we nĩwe ũkenyitaga nona komenji karĩa gagũkira karĩa kaigatuo kũu
no hivyo. Ulikuwa kwa hiyo ukanyita ũguo akaruta wĩra ũrĩa tũrehire Ngai agĩtũiguĩre tha twĩ ta bũrũri akiurie mbura ya kĩmera tũrahoire mũno.